Ũthundũri itaga Investor 001 mũrathimo. Mirurungano ĩrĩa yambĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ ya gũtetia ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024 ĩthiĩte na mbere na gũtumũra wagagu. Hihi mbeũ njĩthĩ aya marĩ na kĩhoto gĩa gũtetia ndereti ĩno? Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria tũmũreke ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Ataramu a wonjoria maroiga mendekithia ma igoti marĩa mathengetio ndereti-inĩ ya kĩgĩna mwaka ũyũ megũcũngĩrĩria thirikari gũkomba nĩguo kũihũrĩrĩria mahũthĩro ma bajeti. Finance bill ĩtwaranaga na budget. Na budget yathomwo nayo finance bill yũkaga nĩgetha kũraise funds kana gwetha mbeca nĩgetha budget ituĩke utilized. Koguo o ta rĩrĩa kũndũ guothe rĩrĩa finance bill ma propose gũcenjia nĩ kuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca iria maratanyĩte kũngania nĩ gĩkwaga. Maumĩrĩra nĩ marĩkũ? Wa mbere, either nĩ gũkagĩa na supplementary budget thutha budget ya gĩthomo nĩgetha kũrĩa honge iria irahutirio cietherwo mbeca. Number 2, harĩ possibility ya thirikari gũkomba nĩgetha iyũrie ihoro rĩu rĩatigara. Rĩa gatatũ, risk ya accumulate pending bills, tondũ rĩrĩa budget yathomwo ofisa wa thirikari augaga vote ĩyo already nĩ ahetwo gĩcunjĩ kĩa budget, koguo nĩ mathiaga na mbere na mageka procurement. Koguo hena likelihood ya gũkorwo na pending bills accumulative. Namba 4, nĩ thirikari gwetha kũndũ kũngĩ ĩgĩetha mbeca icio nĩgetha ĩkinyanĩrie. Mendekithĩtie thirikari ĩnyihie mahũthĩro matarĩ ma kĩmũthingi marĩa macũngagĩrĩria wanangĩki wa mbeca cia mũingĩ. Nĩho igua andũ maũthi moria atĩrĩrĩ, mbeca ciothe thirikari ĩrongania irathire kũ? Tondũ gũtirĩ ũndũ tangible ũroneka. Tondũ rĩrĩa gwekwo capex projects kana capital expenditure kana project irahũthĩra mbeca ta infrastructure, mabarabara, agĩkũiti kuoneka andũ makũria irathire kũ. Number 2, thirikari nĩwe hũraga biacara ĩrĩa nene ya bũrũri. Koguo thirikari ĩngĩehera harĩ ũhũri wa biacara kana kũgĩa pending bills kana yage kũprocure nĩ kuga ona economy nĩ yahotomio, tondũ thirikari nĩwe consumaga indo iria nyingĩ mũno iria cira produce na services. Koguo then uchumi witũ kana economy witũ no igwe igũtha inene mũno, tondũ nĩ iraga kĩndũ kĩra stimulate the economy kana gwĩkĩra economy ũrugarĩ. Good. Ndagĩtarĩ anakĩte nĩ maumĩra barabara marĩ othe na fujo na marauga no nginyagia thirikari mathikĩrĩrie. 1, hihi mena kĩhoto gĩa kumĩra na gũtetia finance bill ĩno? Generation Z nĩ maretwo Gen Z. Kĩrĩa kĩratũma ma oppose finance bill nĩ atĩ kũrĩ maũndũ maramahutia directly. Kĩũria kĩrĩa maroria kĩnene mũno nĩ ũhoro wa ũhũthĩri, the prudence kana gũkorwo thirikari ĩtarĩ frugal na priority. Hau nĩo maroria makoria mbeca ici nĩ cionganio ũrĩa irahũthĩrwo. Na thingĩ nĩ conversation mambĩrĩirie na no ũndũ ũrĩa the impact ĩrĩa nene mũno tugaga ũgwati ũrĩ mbere itũ nĩ anake na airĩtu ethĩ me mũciĩ athomu matarĩ mawĩra. Kũrĩ na ũhotekeku ũrĩkũ bũrũri ũrani ũtarĩ na a finance act atĩ tũhũthĩre rĩrĩa twahĩtũkĩtie mwaka ũcio ũngĩ ya 2023? Is it possible kũrani bũrũri tũtarĩ na finance bill ya mwaka ũyũ? It's possible, tondũ mwaka wa thirikari nĩguo ũrathira July na finance bill yũkaga kuongerera ongereru wa mbeca iria thirikari ĩrenda kũngania, koguo ĩgathiĩ ĩkongerera magoti. Ona ko ndĩrongerera ona kĩ, meaning KRA no ĩgĩrathire kũngania mbeca na Finance Act 2023, tondũ Finance Bill proposed 2024 ĩroka kwa amend the Act 2023, koguo ndĩgakorwo hena gap.
Thank you so much. Asante sana. Mrodi gushano akeigua uraragitari oiga one Gen Z mena kihoto kumira barabara na matatia thirikari ni tondu no ne marakehutio otogo ndagitari agweta na ningi kondu ka bata muno ndagitari akoragwo ta ni horo wigie ati no tuhote kurani bururi tukihuthira watho uria wahitukitio mwaka muthiru. So thirikari hau gucia ni mwakaigua no tumae ndiranyua ndacoka thutha wa Kenya gatari coho o riu. Giki ni githigei kia murango uyu na murango no wicirie uthondeketwo na cuma gacoko kahakwo rangi no uthondeketwo na muti witagwo wa mukoma. Karibu tuthomeshie uthondeki wa indo itiganite tukihuthira mbaũ cia Hardwood. Ũthondeki wa furniture ici ũhũthagĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere ĩrĩa mabundi mahũthagĩra hinya na meciria mao. Software basically ĩrĩa ithuĩ twĩna ciganona no ĩrĩa rĩu tũhũthĩraga mũno rĩ nĩ software ĩtagwo Aspire gĩtũmi tũmĩcagũre rĩ nĩ tondũ ĩna wider application. Nĩ ũgũthondeka indo cia 2D, nĩ ũgũthondeka indo cia 3D na nĩ ũgũthondeka ingĩtuga rotary ta rĩu post maya ma stairs na designs icio tondũ nĩcio cihũthĩkaga mũno rũraya rĩ rĩu ona to mũhaka designire gũkũ ũkũgũra design ũgatũmĩrwo ĩ file rĩu ũkamĩsize ũrĩa ũrenda ũkamĩtwara macini-inĩ rĩu ũhũthĩrĩte software ĩyo ũgasize kĩrĩa gĩothe ũkwenda na ĩgũgũcongera ũguo. Actually nĩ ũkũhota kũmĩra ũrenda ĩthiĩ depth igana atĩa. Akorwo nĩ kĩndũ gĩa 3D ũkamĩra ĩkorwo ĩna depth ya 10, 15 whatever it is nigetha effect ya 3D ĩkaumĩra better. Hihi mũkoragwo na mĩthemba ĩrĩkũ ya furniture ici cia Hardwood? Indo nĩ furniture, mĩrango ya nyũmba na indo ta cia decorations cia thĩinĩ interiors, not limited tondũ mũndũ no ke auge arenda kĩndũ unique na gĩthondekwo na mbaũ. So rĩu idea yake tukoya tukamĩkĩra computers-inĩ citũ tũgathondeka na software ĩrĩa twĩ nayo rĩu tukamũtũmĩra akona kĩndũ kĩu kana nĩguo arenda approve rĩ rĩu tũgatransfer wĩra ũcio kũrĩ macini gagũcongera. Harĩ mũrango ndona mũno wa mwanya mũno na wangenia mũno ndiũ kũrĩa ũthondekeirwo kana mũthondekagĩra gũkũ kana mũthondekeire handũ hangĩ mũgacoka mũkaũrehe. No nyenda gũtaũkĩrwo ũrĩa ũthondekagwo mũtaratara waguo nginya wakorwo ũgemete ũguo ũgemete. Mũtĩ ũcio wĩtagwo mkoma na nĩ ya Lamu kũrĩ na mũndũ wĩna workshop kũu nĩ kĩrĩa twĩkaga tũthondekagĩra mũrango ũgakorwo wĩ flat. Rĩu woka gũkũ rĩ tũkongerera mĩcoro ĩyo yothe ũrona na ta rĩu ĩyo nĩ ũrona ĩna nginya mbaũ tofauti. Ĩyo nĩ mvule mwene akauga tũmwĩkĩrĩre coffee bean, kabica ga coffee bean. Rĩu tũgaconga mvule separately ĩgoke kabandĩkwo mkoma-inĩ ĩyo nĩgetha ĩyo contrast ĩgakorwo ĩkĩonekana wega. No mbaũ ĩyo ĩtagwo mkoma nĩ unique, ti kũndũ kũingĩ kũrĩ no Lamu nĩ kũrĩ. Hihi ngũrani ya mbaũ cia kawaida na Hardwood ĩkoragwo arĩ ĩrĩkũ? Okay, kĩrĩa tũhũthĩraga mũno nĩ Hardwood especially maũndũ-inĩ ma furniture tondũ mbaũ ĩyo nĩ nyũmũ. Hardwood means that density yayo nĩ higher, koguo ũngĩoya piece kanini ka ta futi ĩmwe ka hardwood na ũcoke woe kangĩ ga softwood, hardwood ĩgũkorwo ĩ nditũ makĩria tondũ density yayo ĩ igũrũ. Icio nĩ indo citathiraga narua ona yahana ta ya kũrakũra hanini no sandpaper ũhũraga ũkahũra rĩngĩ spray ya clear kana ĩrĩa ũgũ-prefer ĩgacoka njerũ rĩngĩ. Handũ hegiĩ customers wona moka rĩ tondũ customers aingĩ arĩa tuonaga nĩ arĩa marenda kĩndũ unique. Rĩu twendaga customer agatwĩra nĩkĩ kĩu ara-prefer. Tuge akorwo nĩ mũrango na nĩ arenda acorerwo kĩndũ, rĩu
twambaga kumenya niki prefer hi ni animals ni plants whatever ego prefer riu ni getha riu tugacagura nake amongst mbica iria ciothe twina cio na ni makiria ma 5,000 riu agatwira ndirenda elephant for example riu tukumisize na murango wake uria wigana icorwo njogu iyo turikie no horo wigi challenges kana moritu maria mutukana kana muthaini wa biacara eno ni mariku. Well, challenges iria ciekuo ri ni tariu mbaũ kuri ringi cigiaga goro muno na tandu ta ithio tuguraga mbaũ cie nyumu ri tutiguraga cie njiguri riu andu ara marendia mbaũ nyumu ti aingi mbaũ cingigia na ka shortage kanini bei ikuhaica biu na no igo guku riu ndungithie utinde ukira customer ningi mbaũ ni ciraicire wiki ino wiki ingi ningi cirari thi uguo. That's challenge number 1. Riu kiria ni ndireciria the best tondu mbaũ cie njigo ni nyingi muno andu ara marehaga ri ni aingi ko mundu no ahote kuona undu eguthondeka dryer ukagura cie njigo ukeyumithiria we umithiria ri ugukorwo na guarantee tondu mbaũ cie njigo bei ndicenjagia muno riu ni ukuhota ku maintain bei utegukorwo ati ni ra fluctuate muno riu ngona tiga ni lack of capital dryer ni key thing ni ukuhota gukorwo ugi guarantee bei igukorwo almost constant ni ukuhota gu guarantee ati mbaũ iyo wathondekera mundu product ndigathie tigane tondu yari nyumu tona rimwe ni tuthia tukagura mbaũ kuria ciumithagio iguru ni nyumu no thiini ti nyumu woka warenga mbaũ iyo ri na matiegwitikiria urengere kuu kwao ri ni wagura mbaũ no woka nayo warenga ugakora thiini ti nyumu riu iyo no wambire uige ningi nona no wakomia mbeca. Thank you. Thank you, mom. Yeah. Asante sana. Gatha makikega muno. Thank you so much. Mwirori ngucia ni rona mucoro uyu wa thamaki ni hinya muno in fact kuthondeka especially thini wa rubaũ mundu akihuthira moko no iro ni uhuthitio muno ni kindu gitagwo artificial intelligence AI software kagathikwo thini wa computer na gathondeka mucoro thini wa rubaũ ni njui ndroi riu ni wamenya. Asante sana. Iro ndongi ngwika no thamaki yaka nguria Shamuna kiumia giukite ngwiraga The Investor 001 ng'ang'a wa Njoroge ni tuthie na mbere na guthukuma umuthi mwega maciigi artificial intelligence. Nĩ ngatho.